Ndiguko tauni ya Thika na otoguo uga turagithie na mbere na gukiaraniria na aikari a tauni ino ya Thika ni undu wa maundu maria makiri thiini wa bururi o riri turakimenya ati ndereti ya kuhagura munini wa mutongoria wa bururi igakorwo igitemanio rucio bunge-ini ya bururi na oho ni agagikorwo na ihinda ria gugitetera. Muthenya wa ira ni turonire munini wa mutongoria wa bururi agikihoya muhera kuri mutongoria wa bururi na oho abunge arakimera makorwo magikimuohera agikorwo ni amahitiirie na handi na aikari a Thika ngienda twaranirie nao na gukorwo tukigua maoni mao matwire tukenjiririe na ritwa riaku. Ni turonire munini wa mutongoria wa bururi muthenya wa ira akicunga muhera ni hi ni urona ta uguo gucenjia kuhagurwo gwake. Thengio njetaga Alfred Wanyuke muikari giti wa huria biashara huko Thika. Ithuĩ kwanza ta huria biashara ni turakenire muno ria twaiguire munini wa mutongoria wa bururi ahoya muhera ni tondu ndereti iyo ikoretwo igithii na mbere ni ikirite andu hahu ona biashara igathuka muno tondu andu agũikara matekumenya ni atia na ni turoiga atiriri tondu ni arahoire muhera ri ni oherwo tondu ni ahoire andu othe muhera nginya andu a Kenya na mundu angihera ni ohagirwo niguo riri thirikari ihote kung'ethera maundu maria mena bata tweherere horo uyu wa kuhagura munini wa bururi. Ogo thirikari ihote kumurika maundu ma githomo na ihote kumurika maundu ma biashara ona maundu ma ugima wa mwiri. Koguo turega tone awire muhera oro no tuhoya bunge ona president mwenyewe oro curu wambe oherwo oro cio maikare thi ona mete andu akanithe mahuruke andu macire tuthitware bururi uyu na mbere guti mundu utahitagia na guti mundu muraika ona mundu wothe no ahitie. Okay. Ngiaria na muikari ungi ni ngwendaga gukorwo ngigua tukenjeri na marito maku ri ta twire atiriri ni tuona muthenya wa keri igoti ni ria korwo rikirega kuhitukia kuheana watho wa kurugamia kuhagurwo kwa munini wa mutongoria wa bururi ureciria niki kiracungiriria igoti inene gukorwo rikirega kuheana watho wa kurugamia kuhagurwo gwake. Ngwiciria kuringana na mawoni makwa njitagwo Kariuki thia na bodaboda na woni wakwa wa mbere ni ati igoti rina ni rirahota kwerewa wega maundu ona gukira abunge. One, abunge ntuonete magito fail severally tondu kindu kia mbere ta last time twerirwo maheo milioni 2 ucio ni undu matabingire ona njirona iriku gutiri undu magerire ona njirona iriku ya kuga ati milioni 2 mationire. Rita ri ni turonire mwago nake agitwira ni maraheirwo ciringi 300,000 nigetha mendie Wanjiku no ndirakena tondu igoti ni rirafuata uria Wanjiku nake arauga guku ground ati thiini wa bururi mugima andu othe na kabira ciothe ona tukiragwo tutige gukabira kabira ciothe Kenya ngima irarugamia irauga mundu wetwo Rigiji ario sawa nginya hau turi. Okay, hihi ndereti ya kumuhagura igitemanio rucio bunge-ini ya bururi ri matanya maku ni mariku? Ni ndina matanya manene mati kuringana na ground na maundu maria tukoretwo tukiona Rigiji eno hoti wa gukorwo ario deputy president for the next miaka iyo tigarite 3 na ndina woni munene muno ni kundu kunene muno ndorete ngiona gutiri gitumi kiiganu gia kweheria Rigiji kana ni magere igoti-ini kana ni magere bunge gutiri kindu mangihota kurugamia. For one, maratureheire maratathi maria marekaga photocopy wabici-ini ciao magatwira tusaine iratathi riu gutiri handu rirabuatithanagio ati ino ni number 1 ino ni number 2 wathie haria uraneagwo iratathi ugasaina attendance kuma number 1 nginya 5 iratathi riu no rieherio anytime. Koguo gutiri na kihoto kiiganu unless mundu uri utari na maitho make gutiri kihoto kiiganu kingituma Rigiji eherio hau. Ni ngatho reke tukorwo tukiaria na muikari wa muico guku thiini wa tauni ya Thika ta twire atiriri hihi maoni maria magakorwo kana mendekithia maria magatwarwo muthenya wa rucio bunge-ini ya bururi ri ni urona ta marugamiriire mugambo wa Akenya othe wa murugamo wa kuhagura munini wa mutongoria wa bururi? Kwa marito makwa njitagwo Samu wa Kiambu kuma mwena wa Thika. Kwa mawoni makwa kuhagura munini wa mutongoria wa bururi ni ndirona riria ndekithia riega tondu munini wa bururi ni twamuheire wira miaka 5 mena mutongoria witu William Ruto ni ngihoya mareke marekie miaka ino yao 5 nigetha haria mangikorwo mahititie kana ndi tukwiyona kira mahititie na wira wao uria marutite nigetha miaka ino ingi 5 ni tukorwo tuthomete kugerera kurio to kwa hinda riri twina mathina maingi muno ma tukorete zita bururi witu wa Kenya magoti ma iguru thaici mangiramba kuhangania na magoti maitu
uria meguthie thi nigetha garama ya muturire itu icoke thi. Nĩ ngatho ũguo nĩguo maũndũ makĩhana na ũcio nĩ uge wa aikari a Thika magĩgĩthiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ hihi itũmi iria cikoretwo cikĩheanwo nĩ ambunge na arĩa marakĩenda kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũtirĩ ona kĩmwe hihi kĩngĩtũma ũndũ ũyũ ũkorwo ũtuĩke nĩ wa gũkinyanĩra, makiuga atĩ kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa mangĩbatara gũkorwo makĩarĩrĩria. Ũtangĩkorwo na kĩũria kĩngĩ kuma mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.